gayana nada makinaga yoge watuire Nebukadnezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova ndwaragia na mũgambo mũnene ndwaragia na guana marurume waragia na kamũgambo gaceke wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkĩhoti nawe mũnene nowe nyihirie ta kagondu mũrũ wa mũndũ na ũrĩo Ngai wĩ mũgate ningĩ wĩiga maĩ me muoyo na ũrĩ mwaki wĩ mũrũthi na wĩ kagondu wĩikaraga ngoro-inĩ yakwa na thĩ yothe handũ yarũma wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ wĩkwendete wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ nĩwĩkĩte wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ maturi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania tuge wĩkaga Jesu iria inene kĩwonire Jorodani ĩcoke na thutha irĩma irũmarũgage igũrũ citũrũgage ta tũng'ondu. Hallelujah, we worship you Jesus, twaliinua jina lako Bwana. Nĩ wagĩrĩire Ngai Hallelujah Jesus. Twathathaia rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩtwauga wĩ Ngai kĩhoti nĩtwauga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe atĩ tũtigatiga kuuga ũrĩ mwega. Ndigatiga kuuga ũrĩ mwega ndigatiga kuuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtwĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ tũtigatiga kuuga ũrĩ mwega tũtigatiga kuuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtwĩkĩire Baba tũtikariganĩrwo na rĩ tũine tũtigatiga kuuga ũrĩ mwega tũtigatiga kuuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtwĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ tũtigatiga kuuga ũrĩ mwega kuuga ũrĩ Ngai
maria mothe utwikire baba tutikariganirwo nari tutigatiga kuga uri mwega tutigatiga kuga uri mwega maria mothe utwikire baba tutigatiga kuga uri mwega Maria mothe twekeire baba rucini ruru rwa umuthi reketera ntimura kanua gaitu kuga ati tutigatiga kuga uri mwega tutigatiga kuga uri Ngai twarora haria uturutite na haria utukinyitie Mwathani tukauga tutigatiga kuga uri mwega we wama Ngai we wama Ngai we wama Ramayantara baba baba we invite your presence this morning, Lord. May you come and minister to our hearts and to our souls, Lord. When you are it, Jesus Christ wa Nazareth. Tibareka yuama. Sumura kanua gaku rucini ruru rwa umuthi kumwira ni Ngai wama ukimwira ni agereire ugoci ni agereire gukumio ni agereire gutugerio gutiri wa kuhiananio nake titharu ni akoretwe wama ni akoretwe mwihokeku ni akoretwe atunyitite na guoko gwake. And it is our prayer this morning ati Ngai mwene hinya wothe ni ugutunyita na guoko gwaku ni ugututongoria na ni uguturiithia maundu-ini maria mothe tugukorwo tugika muthenya wa umuthi. We invite of your presence, Lord. May you come and minister to our hearts and to our souls, Lord. We are waiting to hear from you, Jesus. We are waiting to hear from you, Holy Spirit of God. Ukotwike wa gututungatira, ukotwike wa kwaraniria na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Let us appreciate Jesus. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Angĩkorwo wĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka nja-inĩ cia Ngai ta nĩ tugĩrĩrie Ngai nĩ ta Ngai wĩ muoyo. Bwana asifiwe. Nenda tũgoce Mwathani, tũmũgoce wega temuo githĩ tiguo. Nĩ ngwaria ũhoro wa wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugoria nĩ mũndũ ĩni nĩ ngwaria ũhoro wa wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugoria nĩ mũndũ andia ngoro yakwa ini ngoro yaku ngoro citũ kaigua wega nĩ tondũ honokia ngoro yakwa ini ngoro yaku ini ngoro yakwa kaigua wega
Endi wendo gutuma mundu akue ingi erekania nake. Endi wendo wa Jesu ni munene. Wendo wa magegania. Ngoro yakwa endi ngoro yaku. Ngoro yakwa gatuma tuma. Ngoro citũ nĩ tondũ ũhonokia ngoro yakwa. Endi ngoro yaitũ. Ngoro yakwa ĩgatuma tuma. Endi ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Endi gũtirĩ ũtendete kwendwo. Nawe nĩwendete kwendwo. Endi oro na niĩ nĩnyendete kwendwo. Ũki ngoro yakwa. Ngoro yaku. Endi ngoro yakwa ĩkaigua honokia ngoro yakwa. Ngoro yaku. Aya, pigia Bwana makofi. Menyete thĩna ndĩ mũgendi njetereire. O mũthenya mwerũ nĩngĩendera. Hoya ũmĩrĩru nĩguo mama. Ũhe thayũ waku. Ĩni ũka Jesũ kanĩngwetere. Ĩni yo Jesũ oya kirĩrĩria. Ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo mama. Hoya mũthenya atĩ wĩrutaga ikia mahuti ukama mararia egua mare endi wewe Ngai endi oka Jesu endi yo Jesu ngoro yakwa yonegua mama athi kwari mundu endi rĩtwa rĩake yorĩrĩiguire endi anĩrĩire endi ũka Jesu endi yo Jesu ngoro yakwa ayo nĩguo mama athi wĩrutaga endi kia mauti nĩguo marĩ ewe Ngai endi ũka Jesu endi yo Jesu ngoro yakwa yo nĩguo mama wambarare Ngai wa ngai ciothe. Wambare Ngai wa ngai ciothe. Endi wambare Ngai wa ngai ciothe. Orogerwo Ngai wa ngai ciothe. Orogerwo Ngai wa ngai ciothe. Ewe mũtheru Ngai wa ngai ciothe. Mũtheru Ngai wa ngai ciothe. Endi cera cera Ngai cera tũrathime. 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 Celebrate Jesus with it. Ay, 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 ay. Inua mikono kwa Yesu.
Yesu. Twende. Celebrate Jesus. Aya, twende, chukua baraka zako juu. Aya, celebrate Jesus. Aya, twende. 1, 2, 3, twende. Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima Yesu wastahili heshima Yesu wastahili heshima. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunaia. Amen. Let's celebrate the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Mwathani akumio. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ngai nĩ mwega. Ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Yes, and we are all witnesses. Amen. Geithio ciongi. Umwire karibu katika uwepo wa Bwana. Tukitafuta uso wake leo. Tunaomba ama ni ombi letu, ombi langu tutakutana na yeye. Amen. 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 Reke tuthie mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inywe na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũthiĩ karatathi namba 5 hau mũhuro. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ hĩtĩtie igũrũ na ngakũhĩtĩria na ndiagĩrĩire gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatware mehia macio maitũ. Tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera. Ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen.
kurathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene haleluya nĩngũingĩra ine ciake na ngatho nyingĩre tena ũgoci kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ, na nĩngũmũthomera ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Rĩa mbere tũkũrĩo nĩ ibuku rĩa Thaburi 92 kuma kamũhari ga 10 nginya 15. Thaburi 92 kuma kamũhari ga 10 nginya ga 15, na nĩngũthoma. Ĩndĩ rũhĩa rwakwa-rĩ, ũtũmĩte rwambarare o ta rũhĩa rwa mbogo. Niĩ ndĩ mũhake maguta ma mũrũgano. Narĩo ritho rĩakwa nĩrĩrĩkĩtie kuona ũrĩa ndĩrendaga kuona harĩ arĩa maranjohagĩria. Matũ makwa namo makarĩkia kũigua ũrĩa ndĩrendaga kũigua ha ũhoro wa eki ũru acio maranjũkĩrĩire. Ũrĩa mũthingu we arĩhambaga ta mũkĩndũ, akorwo o ta mũtarakwa wĩ kũrĩa Lebanoni. Acio hande nyũmba-inĩ ya Jehova-rĩ, nĩ kũhamba marĩhambagĩra kũu nja-inĩ cia Ngai witũ. Magatũũra maciaraga maciaro ona marĩ akũrũ. Magatũũra maiyũire ngogoyo, maikaire marĩ o arũrũ. Monagĩrĩrie atĩ Jehova nĩ mũrũngĩrĩru, o we nyũmba yakwa ya ihiga. Thĩinĩ wake gũtarĩ kaũndũ ka wogogi. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani Ngai. Rĩu tũgũthiĩ ithomo rĩa kerĩ kuma ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 3 kuma kamũhari ka 7 nginya 13. Kũguũrĩrio 3 kuma kamũhari ka 7 nginya 13, na nĩngũthoma. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa warĩ wa Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo aiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga. Ningĩ akahinga gũkaga ũngĩhingũra atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ we wĩna hinya mũnini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Atĩrĩ, nĩ ngũkũhe amwe arĩa a thunagogu ya Shaitani, arĩa maugaga nĩ Ayahudi no tio, nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩ, nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ-inĩ maku, na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete. Tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa, na ũkerirĩria niĩ, na niĩ nĩ ngakũikaria ihinda rĩa kũgerio, rĩrĩa rĩgoka mabũrũri-inĩ mothe, rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ ngũka o narua gwataria maũndũ marĩa wĩnamo. Mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Ũrĩa wa gũtorania-rĩ,
Nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekalu ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo agacoka kuma kũu ona rĩ. Nĩngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ya kuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa, ona ndĩmwandĩke rĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoire honokio, akĩhonokia mũnyendi, Mũrũ wa Ngai, haleluya, Mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia na wendo, Mũrũ wa Ngai. Reke tũrũgamĩte ũguo tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ndĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarua hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roho ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ndĩ mwene hinya wothe. Nĩakauma kuo oke gũkũ acindĩra memo na arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na ikare nawe. rekei tũhoe. Hoya inone mũkũheo, mathai-inĩ mũkuo, na ringaringai-inĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelu, haleluya, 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 O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Tuthiĩ karatathi 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Maombi yangu Yafike kwako, moyo uliopondeka utadhalau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Nifanye kama wewe.
rĩa mũthenya tũkũrĩona ibuku-inĩ ritũ page 456, mũthenya wa kiumia ũrĩa wa mbere ya hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Ngai mwene hinya wothe mũrũguo Jesu nĩetĩkĩrire gũthĩnio ona nginya gũkua ta mũndũ mwaganu nĩgetha tuohorithio, tũteithie gũtaũkagĩrwo nĩ hitho ya gĩkuũ gĩake kĩrĩa gĩatũmire tũgĩe na muoyo, ningĩ ũtũme tũgatuĩka agĩrĩru a kũgaya riri ũcio wĩikaraga mwena waku worio, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũnyitanĩre kanitha twĩ hamwe ihoya rĩa kũhoya thayũ article 23. Ngai Mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre o rĩngĩ tũhoe Ngai atũhe wega wake, page 33. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani akumio. Amen. Nĩngũria tũheo rwĩmbo rwa mahoya, na nĩgetha njũrie ithe wa Kabeto ũke ũhoere kanitha, bũrũri na bamĩrĩ citũ. Hingo njega ya kũhoya, rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha, nĩanyamarũraga ngoro, ngahatũrwo mathĩna-inĩ, ngeterera mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya, rĩrĩa niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya, rathimaga ngoro yakwa, mũthamaki mwene hinya, iguaga ngĩgũthaitha, nĩwe ndaga ngwĩhokage, na ngwendage mĩthĩ yothe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, Baba mwega na mũtugi, we ũtwendete mũno na wendo wa magegania, nawe ũtũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai ithe witũ wa igũrũ, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte, na magegania manene Baba mwega ma gũtugurumũra mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku. Tũkũhera mehia maitũ mothe marĩa tũkwĩhĩtie na njĩra nyingĩ itiganĩte mũno, tũkĩaria, tũgĩciria, ona tũgĩka maũndũ maitũ, tondũ mehia mau nĩmo magiragia ngwatanĩro itũ nawe yage gũthiĩ ũrĩa we wĩ Ngai wonaga kwagĩrĩire. No nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ ũtwendete na nĩ warekirie mũrũ waku wa mũmwe atũrekagĩre mehia maitũ rĩrĩa twahera, na nĩkĩo tũrahera twĩtĩkĩtie atĩ ti itherũ Ngai ithe witũ wĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka ĩno. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa igũrũ wa kanitha waku mũtheru, ũrĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ Baba mwega wambĩrĩirio Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ Kristo Jesu, na nĩguo ũthiĩte Ngai ithe witũ wa igũrũ
waramĩte mĩaka ĩyo ngiri makĩria ma ngiri igĩrĩ, na we nĩ ũthiĩte wonekanĩte Baba mwega. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa makanitha mothe Ngai Ithe witũ wa igũrũ, na makĩria Ngai Ithe witũ wa igũrũ tũgagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ Ngai Ithe witũ wa igũrũ witũ wa Anglicanism Ngai wa tha, ũrĩa Ngai Ithe witũ wa igũrũ we warehire na njĩra yaku na ũgĩtwamũra na ũgĩtũthura, na nĩ ithuĩ Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũmenyereire Baba mwega. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Bishop witũ Ngai Ithe witũ wa igũrũ, tũgagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa igũrũ ona nĩ tondũ wa mabishop mothe Ngai Ithe witũ wa igũrũ marĩa marũgamĩrĩire kanitha ũcio, na makĩria tũkaririkana bishop witũ Ngai Ithe witũ wa igũrũ Mũturi Baba mwega, ũrĩa Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũtũhete ihinda rĩrĩ Baba mwega, ũrĩa nake Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũhũthĩrĩte na njĩra ya magegania mũno mũno Baba mwega, akarehe Ngai Ithe witũ kanitha mwerũ wa Cathedral Ngai Ithe witũ wa igũrũ, legacy ĩmwe Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũmũhũthĩrĩte na njĩra ya magegania mũno, ĩrĩa ĩgũtũma Ngai Ithe witũ ũtũre ũririkanagwo Baba mwega na wĩtĩkĩrĩkĩte Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Baba mwega. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ watungatĩri othe archdeacon othe Baba mwega, arĩa Ngai Ithe witũ wa igũrũ marũgamĩrĩire archdeacons, ona Ngai Ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho nĩ area deans ona parish vicars Ngai Ithe witũ, na rĩu tondũ twĩ kanitha witũ Baba mwega wa mũtungatĩri Jane twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya Baba mwega ũmũrehete gũkũ Ngai Ithe witũ wa igũrũ wĩna gĩtũmi kĩega gĩaku Ngai Ithe witũ, nĩ tũĩ ũrĩa ũmũhũthĩrĩte Baba mwega kinyagia hau tũkinyĩte Ngai, na no tũrakũhoya ũthiĩ ũkĩmũrathimaga Ngai Ithe witũ wa igũrũ mena andũ ake bamĩrĩ yake Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha Baba mwega mathiĩ magĩtũragia ngumo yaku Ngai Ithe witũ wa igũrũ na magĩkũgocaga na magĩgũkumagia, na ithuĩ irathimo iria Ngai Ithe witũ wa igũrũ Baba mwega ũmatũmĩte Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩgetha tũgĩe nacio Baba mwega twĩgwatĩre Ngai Ithe witũ wa igũrũ mahinda maya Baba mwega mũtungatĩri witũ egũkorwo gũkũ, marathime no meke wega mena bamĩrĩ yake no maikũrũkĩrie wega waku. Twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa igũrũ ona nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wa igũrũ leaders ya kanitha ũyũ Baba mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ona athuri a kanitha ona atongoria a ikundi Baba mwega ona zonal leaders Ngai, nĩ tondũ o mũndũ we ũmũthurĩte na gĩtũmi gĩaku Ngai Ithe witũ nĩgetha ngumo yaku yonekane. Reke ithuĩ twagwo ho Baba mwega twagwo biũ no we woneke ho Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩgetha Baba mwega ũgocwo na ũkumagio Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Baba mwega nĩ tũragwĩta ona nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ tũhete Ngai, bũrũri mwega, bũrũri wĩ rĩera rĩega, bũrũri Ngai Ithe witũ wa igũrũ Baba mwega ũrikogonaicĩtwo Ngai Ithe witũ wa igũrũ thĩ yothe Baba mwega, no nĩ tũgwĩta Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩgetha Ngai Ithe witũ ũkorwo na atongoria aitũ. We nĩwe ũheanaga mũthamaki na nĩwe ũtũhete mũthamaki ũcio twĩ nake ihinda rĩrĩ Ngai, getũmũrikogonice ta mũthamaki tondũ ti itherũ ũguo nĩguo maandĩko maku moigaga, no nake Ngai Ithe witũ wa igũrũ tũgagũthaitha ũĩ Baba mwega mũthamaki witũ na mũnyinyi wake Ngai wa tha ũkorwo wĩ hamwe nao, ũmateithie Ngai Ithe witũ wa igũrũ kũmenya atĩ Baba mwega ũmahete wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩaku marute wega Ngai Ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha Baba mwega ũituone kĩrathimo gĩaku. Nĩ kũrĩ irathimo iria Baba mwega citũkinyagĩra ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku Baba mwega ciumĩte Ngai Ithe witũ wa igũrũ gwĩ thirikari, nĩ tũragũthaitha Baba mwega ũĩ irathimo icio Ngai Ithe witũ wa igũrũ itũkinyĩre nao magwĩtage Baba mwega nĩgetha nao Baba mwega ũmarathime Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa mothe tũkoretwo twĩna bũrũri ũyũ Baba mwega, tondũ o ũrĩa kũhana no tuonete maendeleo Baba mwega, nĩ tuonete ũthii wa na mbere na njĩra imwe, no kũngĩ Ngai Ithe witũ wa igũrũ no tũragwĩta tondũ Baba mwega we wĩ tha mũno Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nowe ũgarũraga maũndũ,
tugagwĩta nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa igũrũ wa cukuru baba mwega macukuru arutwo aingĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ rĩngĩ magĩte baba mwega gũthiĩ thĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo senior high grade 10 nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte baba mwega Ngai ithe witũ ona mathĩna marĩa mothe makoretwo me macukuru na aciari arĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ mabatarĩte gũtwara ciana icio na rĩngĩ nĩ maremetwo no we nĩ ũramona othe Ngai na nĩ tũragwĩta ona ũhoro wa mathibitarĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ no tũragwĩta baba mwega nĩgetha ũcoke kuonekana na nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ andũ othe baba mwega tondũ we wĩna hinya ona wa kweheria mĩrimũ nĩ tũĩ mĩrimũ ona nĩ weheragia ona ĩkariganĩra baba mwega ũngĩtwĩkĩra ũguo Ngai ũĩ baba mwega no tũkene mũno na tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wega waku no ihinda-inĩ rĩrĩ baba mwega arĩa mataraigua wega arĩa mahinyarĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte baba mwega ma mĩĩrĩ ũcoke kũmaiguĩra tha na gũcoka kũmonekanĩra Ngai ithe witũ na ũhũthĩre thirikari ĩyo itũ harĩa ũrĩa ĩngĩhota gwĩka ĩke guo baba mwega nĩ ũndũ wa tha ciaku tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa families ciothe Ngai ithe witũ wa igũrũ iria baba mwega itũũra rĩrĩ ritũ baba mwega tũgakena Ngai ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩ ũtũmenyereire ithuothe na arĩa othe me gũkũ nĩ marepresentĩte family itiganĩte baba mwega arĩa othe me mĩciĩ nĩ ũmoĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ ũĩ baba mwega ũtuĩke wa kũmarathima nĩ ũmoĩ othe o mũndũ rita rĩake na rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ ũrĩa tũngĩkwĩra baba mwega nĩ ũtũrathimĩre kanitha ũyũ na andũ akuo Ngai ithe witũ wa igũrũ ona itũũra rĩrĩ ritũ baba mwega nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ tũkũmenye Ngai ithe witũ wa igũrũ na tũkũririkane maũndũ-inĩ maitũ mothe maũndũ nĩ maingĩ no ũtwĩrĩte ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno no gũkũririkana we na gũkuona baba mwega no koiga twakũmenya ithuothe Ngai ithe witũ wa igũrũ mabataro mothe marĩa mothe tũbatairio nĩmo nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũikũrũkagĩria o mũndũ ihinda rĩake na rĩu baba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũragũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ũguo wĩ hamwe na ithuĩ na tũgakwĩra Ngai ithe witũ ũtwarane hamwe na ithuĩ ona kiugo gĩaku gĩgĩũka Ngai ithe witũ wa igũrũ baba mwega kĩrehetwo Ngai ithe witũ nĩ ndungata iria wĩthurĩire mũthenya wa ũmũthĩ ũĩ baba mwega gĩtuĩke gĩa gũtũteithia na gũtũrathima na gĩa gũtũririkania atĩ we nowe maũndũ maya mangĩ mothe Ngai ithe witũ wa igũrũ ona mehera we Ngai ũgũkorwo ũrĩ oho baba mwega tũgĩgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire o we Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen Woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaigũrũ makwa magũkinyĩra ũnjigue. Amen. Reke tu appreciate Ngai nĩ tondũ nĩ mwega nginya hau tũkinyĩte nĩ tũmuonete na nĩndĩretĩkia no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega. Mahinda maya nĩ ngũmahe kwaya magoce mwathani na wathuri a kanitha mũheane bahasha cia tithe. Ningũkũgoca na ngũkumie we mwathani nĩ tondũ nĩ ũndutĩte kũraya ma. Ningũkũgoca na ngũkumie we mwathani nĩ tondũ nĩ ũndutĩte kũraya ma. Kuma ndĩraya ya maitũ nĩ wanjũĩ na ndĩrenda-inĩ haha nĩ hinya waku. Nĩngũkũgoca na ngũkumie we mwathani nĩ tondũ nĩ ũndutĩte kũraya ma. Nĩngũkũgoca na ngũkumie we mwathani nĩ tondũ nĩ ũndutĩte kũraya
to appreciate choir. God bless you. Na nĩ ihoya rĩega ona kũrĩ ithuothe. Mahinda mago mahe Jane Thairo agoce Ngai na rwĩmbo, na itũra rĩtikũina ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũthara mathaa. Koguo Jane Thairo nĩ ihinda rĩega. Karibu. Murega mutumia wari wa Shunemu maandiko maugaga ati riria mwana wake akuire na agitumanira muthuri wake akimwira amutumire ndungata yake niguo ithie imutware kwi ndungata ya Ngai ikamuria ciuria igiri ithatu tondu niwe wamwirite ni ekugia mwana. Na maandiko maugaga ati hindi ria ndungata ya mutumia uyu wokire ikimuria wi thayo wi mwega, na mutumia uyo na mwana wake akuite ona na ruo rwa ngoro acokeirie ndungata yake akimira atiriri ni kwega. Na he hindi ndainite rwimbo na ni ngurucokera rugaga atiriri ati ni kwega gutiri undu gwi thayo. Ira ucio ngi ni kwega gutiri undu gwi thayo. Beni Hanoni neanereire baranenema Samaria nake Ahabu neatereire we Emmanueli omorowerere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu
Beni Hanoni ni anereire baranene ma Samaria na ke Ahabu ni etereire we Emmanueli omoroerere wene wegai wakere maine na no wegai kwaraganu nikekerito gekore maga wegai wakwa doremago negwanerera nekere maine tadahane hotandagira nekekerito gekore maga wegai wakwa doremago negwanerera nekere maine todahane hotandagira wedoro waga na madaraita na doro waga na barazi kenyite gwoko nijoe wega de mwena waku digehoteka wene wegai wakere maine na no wegai kwaragana nikekerito yegekorema wegai wakwa doremago nigwanerera nikere maine todwahane hotanagera nikekerito gekoremaga wegai wakwa doremago nigwanerera nikere maine todwahane hotanagera. Amen. Amen. God bless you, Jane. Nĩ tondũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo rwega na gũtũririkania. Thank you. Ngai akũrathime. Mahinda maya nĩ tũkũheo rwĩmbo tũrehe tithe. Na taithi ĩno itũ twagũtegera twakũria ũmĩamũkĩre no mĩrathime na taithi ĩno itũ twagũtegera twakũria ũmĩamũkĩre no mĩrathime na taithi ĩno itũ twagũtegera twakũria ũmĩamũkĩre no mĩrathime na taithi ĩno itũ twagũtegera twakũria ũmĩamũkĩre no mĩrathime mĩoe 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 twakũria ũmĩamũkĩre no mĩrathime. Thank you nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mega ũtwĩkĩire Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ tũkũgerie na kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ kĩa indo iria ciothe ũtũhete thĩinĩ wa nyũmba yaku. Thank you nĩ ũndũ wa aya thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ marehe kĩmwe o gĩa kĩrĩa ũmarathimĩte nakĩo. Twahoya Mwathani wamũkĩre taithi ici cirehetwo nĩ andũ aku
na mwathani o ta uria ugite thiini wa kiugo giaku twakuhoya irathimo ciaku ciromaririkana muthenya wa umuthi maikurukiria irathimo ciaku cia iguru o maita 50 maita 100 na kuringana na wendi wako wa iguru mwathani twarehe aya thiini wa moko-ini maku utuike wa kumeka wega na mihuko yao ndikanatuike ya kwaga rathima biashara ciao rathima mawira mao rathima maundu maria mekaga mwathani ona ithuĩ ta kanitha mwathani twahoya uturathime nigetha hindi ciothe tugiuka nyumba-ini yaku tukoragwo na undu wa kurathima ritwa riaku na gutungata na indo iria utuhete nitwacokia ngatho ni tondu nitoi ni arathime na nitoi njira ciao mwathani ni uguthie ugiciaramagia na ukimeheragiriria maundu maria mothe marehetwo ni uria muru nikio mwathani nitwakuma maundu mothe maria matagiriire kuringana na wendi waku wa iguru twakuma mirimo mwathani twakuma maundu ma thina twakuma ihoru mwathani na maundu maria mothe mangirehe kwaga thayo thiini wa miturire yao mwathani urotuika wa kurugama na kumonia wega waku mwathani nigetha mamenyage kuringana na wendi waku uria ugite ati ari othe mwathani marirehe nawe ni uri maririkana na ni uri tuika wa kumararamiria mihaka yao mwathani mahe thayo maririkane mwathani tuika wa kweheria mathina mothe maria mangikorwo nao na utuika wa kumahe kirigiriro kieru nitwacokia ngatho na nitwakurathima thiini wa ritwa ria ithe ria mwana na ria roho mutheru nitwahoya amen mioe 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 twakuria umiamukire no mirathime mioe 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 twakuria umiamukire no mirathime nitwina andu umuthi mara celebrate birthday yao hihi maciarirwo ta wiki ino irathirire ukai kana anniversary wekire uhiki February-ini. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mundu ungi wina ngatho ingi cia undu wothe aya ni birthday wahota gukorwo wi hau na ni ukwenda gucokeria Ngai ngatho undu wothe mwathani Ngai ithe witu munene wa ita Ngai wa andu wothe mwene indo ciothe we nowe mumbi Ngai niwe mutumbaga wombire Adam na Eve na kugerera acio Ngai umbi uyu wothe mwathani tuonaga ni waku kugerera magegania maku Ngai na ni undu woguo Ngai aya twina uhaha ni maciarirwo ihinda ta riri na undu ucio mwathani matiwoete uri wa kawaida ati ni maciarirwo mwathani ona ni makenete ni tondu ni utumite matare miaka mingi o hindo mwaka February yakinya ni maririkanaga ati Ngai ni wamongerera mwaka ungi riu ni mokite haha gucokeria ngatho mwathani kuga ni wega ithe witu wa iguru twarora wone kwenyihia kwao ona gugutia ni tondu we niwe wa maumbire we niwe umaturitie ona nowe Ngai ugutwarana nao muturire wao wothe ni twamo maneana riu moko-ini maku Ngai urotuika muriithi mwega wao urothie na mbere kumaikaria urothie na mbere kumahe gikeno na thayo na makiria muno mwathani twahoya umahe miaka mingi na ningi Ngai mwaka ucio mwathani matonyete thiini waguo mweru uromehereria matukuya uromehereria maruo uromehereria kieha uromehereria guoya mwathani urotuma mwaka ucio utuike wa kuhotanirwo mwaka wa kuona ithima igituthuka mwaka Ngai wa kuona maundu maria meriragiria magikinyanira na koguo ni twamaneana moko-ini maku Ngai nigetha utwarane nao umanyite guoko nigetha matikatiruke ona ha na ngatho ici moka nacio Ngai cia birthday
twacineana kũrĩ we nĩgetha ũcirathime nacio na twahoya ũrathime wĩra waku ũrĩa cigũthiĩ kũruta na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Reke njoe kanya gaka ndĩmũgeithie inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Mũrĩega? Bwana asifiwe. Tũtikĩgeithania ũguo rĩera-inĩ. Praise the Lord. Ithe tũtiũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Ngai. Ĩni kwoguo nĩ wega kũmũgoca na kũmũtĩĩa. Rĩu nĩ ngũmũnyita ũgeni mũigue mwĩ magũrũ-inĩ ma Jesu. Mũigue atĩ mũkĩte handũ harĩa hagĩrĩire harĩa tuonaga thayũ witũ, gĩkeno gitũ, irathimo citũ. Tũigue tũkĩte gũcemania na Ngai witũ. Bwana asifiwe. Ndũkĩririkanie ũcio mũriga-inĩ ũmũgeithie ũmũre ũkire gũcemania na Ngai waku. Na Ngai egũkũ. Ĩni nĩ ũndũ waku. Ngai egũkũ nĩ ũndũ waku kĩũmbe. Tondũ etaga andũ ngano-inĩ wake ndangĩkorwo atarĩ ho. Tondũ nĩwe ũtwĩtire ithuothe. Ana he mũndũ ũhũrĩirwo thimũ nĩ mũtungatĩri aririkanio nĩ Sunday. Gũtirĩ. Kwoguo ithuothe tũthagathagirwo nĩ Ngai tuoka nĩgetha atũrathime na atuĩke maũndũ mega. Nĩ ngwenda recognize presence ya ageni arĩa mangĩkorwo twĩ nao gũkũ. He ageni njĩtĩte no nyende kũria kana twĩna ageni angĩ matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni oya guoko. Thank you. Twĩna mũgeni hau. Twĩna mũgeni ũngĩ. Ĩni. Thank you. Rĩu mũgeni ũcio witũ rũgama na ageni acio nao njĩtĩte o nao marũgame. Rũgama Lois na timu yaku. Rũgamai nĩgetha tũmũkaribishe wega tondũ twendaga ũguo. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra. Ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra. Ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Mũigue mwĩka rifu mũno gũkũ gwitũ ũmwe mũto. Mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mũciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra. Ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Ũndũ ũcio twaina turutĩtie ngoro thĩiniĩ. Kwoguo nĩ tũmwendete. Ngai aromwĩka wega na aromũrathima kuma oro hau gũka nginya haha mbere. God bless you so much. Ikarai thĩ nĩgetha rĩu ndĩmũ introduce. Nĩ ndathire gũcera kwa Mr. Ngarama ona ngoro ti rĩmwe. Na rĩrĩa njĩrĩgĩte gũthiĩ-rĩ njũkĩte maita maingĩ kwanyu Wangũi. Ndanarĩa tũirio twaku na nĩ ũrugaga tũirio tũthaka mũno. Nĩ ndĩte maita maingĩ. Na rĩrĩa njĩrĩgĩte gũthiĩ gũcera kwa Mr. Ngarama ndamwĩrire ndoka nĩgetha ũhe metha ya mũtungatĩri ya nyũmba ĩno tũraka njerũ. Na rĩrĩa ndamerire ũguo na Wangũi yarĩ ho na nĩho ndamitire Lois. Metĩkĩrire na ihenya nginya ngĩrigwo kaĩ megwetereire. Na ngũmetĩkĩra thutha ũcio hani Mr. Ngarama agĩũka gũkũ obici agĩũka akĩndehere mbeca 100,000. Praise the name of the Lord. Mũthuri ũcio na nyũmba yao matiĩkĩte wega. Na macoka mũthenya ũcio-rĩ nĩguo ndainvaitire tondũ ndakorire Lois na tũkĩaria mũno na akĩnjĩra atungataga na Bible Society of Kenya na ngĩmũria kana no moke gũkũ gwitũ matũrehere Bible matwĩre ũrĩa mekaga na matũhunjĩrie. Na nĩkĩo Lois nĩokĩte na akarehwo nĩ Mr. Ngarama na Wangũi na magagĩũka na Reverend Joel
na magoka na Reverend Ann. Ithe ndeto ti njega tumahurire iruhi rwega na family yo magacoka magakorwo moka kurehe the Bible Society of Kenya makauga matiguka moko matheri makandehere mbeca ingĩ haha na icio nĩ ndakinyirie Mr. Ngarama na ndiakameire rũru nĩ he mũndũ hegithe hatirĩ mũndũ ũngĩrega gũkinyia kana akamĩre rũru akinyie citarĩ iria ciuma cio te ng'ombe njiguaga ikamagĩrwo kĩ rĩu ici nacio andehere ũmũthĩ na ciandĩkĩtwo haha 40,000 koguo on top of kurehe metha hena ngiri ingĩ ndongererwo ngiri mĩrongo ĩna nigetha tuthie na mbere tukiguraga indo iria turenda. So thank you so much. Na rura meet Lois ramuria ni mokire umuthi na moka na Bible na mabuku mangi maingi me haria nja. Koguo twatua kuma tuthie ni tuguthie twirorere hau na tugure mabuku. Uhoro cio ti mwega. Riu koguo nikuhe tondu Reverend Joy niwe ugutuhunjiria. Koguo ni ekuyaria nikuhe Lois nigetha ukiogwete what to do about the Bible Society of Kenya. No soke riu after you ni tukuhe Reverend Ann nigetha nake agwete kaundu na ona ni ku introduce mwiritu wao mokire nake. Karibu sana Lois. Nitume mi Bwana, nitume mi Bwana, nitume mi Bwana, nitume mi Bwana. Reverend Jane, the Church Council, fellow Christians, praise the Lord. Amen. Praise the Lord again. Nimukujitekeria jarie na githungu please. Gikuyu giakwa tikie gatikeganu muno mujitekerie jarie na gikuyu na githungu. So God is good and all the time. And I'm a witness of his goodness this morning. Ogo mwero jetagwo Jerry, and I want to really thank my dad who is Mr. Garama Nijoini Mumuwe. Through his extended invitation, we have been able to come here, and we were invited by Reverend Jane. As she has said, we met at Mr. Garama's house. Mr. Garama is my father. You know a father, that is my father. Thank you, Dad, so much for holding my hand and always supporting me. Wango is also my sister, who I love, and they are members of this church. So we are here today as Bible Society of Kenya. We basically do one job, to ensure that God's word is heard by everyone. Everybody has a Bible here. We all own a Bible in one form or another, isn't it? It might be the hardcover, it might be the audio, it might be a Kikuyu Bible, an English Bible. That is our job, to translate God's word so that everybody can hear God's word in their heart language. When I mean heart languages, mother tongue. I'm very excited because I've seen most of you have the Bible in Kikuyu. You will see it has a logo like what is here. That means it's done by us, Bible Society of Kenya. So that is our work. Other than that, we also want to make sure that the Bible does not remain a closed book and only opened on Sundays. So we have various Bible engagement activities that we do, and we partner mostly with the church and Christians like yourselves. And that's why we have come here today. So without much ado, my colleague, Reverend Ann, will be able to talk more and expound more on what we do. No Mureke introduce my colleague, Joseph Nedrona Ehaudhuza. Joseph is my colleague as well. Joseph does a very special program called Literacy of Women. Kwena dumatoi guthomaka na kuandika na mekoria turukana. So that is his job. He has gone there to help people learn literacy so that they can be able to hear and read God's word and also do basic life work. Mahote kuweka biashara ciao. So that is his work.
And also he deals with VIPs, that is the people who do not hear, the people who cannot see. We provide the Braille Bibles for them. So Joseph is my colleague, and we are grateful to be here to fellowship with you and much more to partner in God's kingdom. So I'll give Joseph 1 minute to just introduce himself. Madhani Agosho, praise the Lord. I work in Turkana, but I'm a Gikuyu. I'm so grateful to be in your midst today, and for the wonderful invitation. Lois has spoken about what I do, but we have very good, nice Bibles at a very good discount, targeting everybody. So mkinipata pale nje, karibuni mnunue Biblia. Pokeni salamu na I worship at ACK Good Samaritan Parish all the way from Kasarani. Asanteni sana. Dinauga Korea Goshaga Gai, I go to ACK St. Andrews Zimmerman under the Diocese of Nairobi. Mutanituma na salamu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you muno mutungatiri wa kanitha uyu Reverend Jane na atongoria othe a kanitha uyu na kanitha wa Gikuyu. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Uhoro wanyu wa mwaka mweru ni tutionanite itiguo ona okorwo turakionana rita ria mbere. Ya ni turacokeria ngatho muno otoguo my colleagues mauga ni undu wa kuheo ihinda ria guka gutungata hamwe na inywe na kugia na fellowship hamwe na inywe kuma o kiroko. Tukiri oro kiroko na turaigwa ngoro citu cikenete muno tondu nginyagia hau mutungatiri turathimitwo muno. Thengiu ni undu wa gutwitikiria twike maundu mothe ugatuhe ka mwanya ga kuhunjia ga kwaraniria na andu na kuga ona ithuĩ twia. So ni turathimikite muno ni tondu wa kutunyitirira ta Bible Society of Kenya otoguo Lois auga ndikwenda gucokera maundu maria auga no ni amwira ati Bible Society of Kenya irugamite ni undu wa makanitha. Gutangire kanitha gutingire Bible Society of Kenya. Ta mwihurire iruhi. Todo Bible Society of Kenya ni organization yambiriirio tene muno hindi ria missionaries mokire Kenya na yambiriirio ni tondu wa undu umwe. Yambiriirio tondu missionaries ni meyuragia tungikinyira andu othe atia na kiugo kia Ngai. Na makiona kumbe kwi andu amwe matangihota kuthoma Biblia ya Githungu for example. Na nikio mambiriirie uhoro wa translation kana kugarura Biblia gutaura Biblia kuma kwi languages iria yandikirwo nigetha marehe language iria andu mangĩigua. Thiini wa guku gwitu Kenya kwina languages makiria ya 50 cia mother tongue kana iria andu maragia ruthiomi rwa nyumbani. Na ithuĩ tutauraga Bible ya ethnic groups iria nene. Na organization yingi tupatinaga nayo itagwo BTL igataura iria nini. Koguo iria nene ni ta Gikuyu, Kijaruo, Gikamba, Kalenjin na Taicio. Na so far ni turutite wira mwega muno tondu tutaurite Biblia cia all those ethnic groups hakuhi othe ona ni turikitie. No wira no urathie na mbere wa translation. Currently tuna translation ithatu cirathie na mbere. Ndio kana ni muhe andu metagwo Mwembe Muthambi kuria Meru. Ni mumoi Tharaka Nithi kwiruga etagwo Mwembe Muthambi na andu acio matire magia kirikaniro na ruga yao. Koguo wira ucio ni turaruta tha ici na ni turaruta thiini wa Gikuyu tondu Gikuyu twagire na kirikaniro gitu tene na tukigia nginya na revised. Riu ni tureka kindu gitagwo Gikuyu Study Bible nigetha tuhote guthoma kirikaniro na njira ina mutaratara. Koguo project icio na kwina ngi ya Teso itagwo Banyala irathi na mbere hakuhi kurika. Icio nicio project iria twina cio na tungimuhoya ta kanitha munginyitanira na ithuĩ nigetha tuhote kurikia project icio. Translation kana wira wa gutaura Bible kuruta Bible kuma language imwe gutwara ingi ni undu wina uhuthiraga mbeca nyingi muno. Kuruta one verse ihuthiraga 1,200. Riu ni ura imagine kirikaniro kina verses cigana. Tahurithania maita wone ni ta mbeca cigana. Ni mbeca nyingi. Ni wetikirania nanie. Koguo nikio tuhoyaga kanitha mukanyitanira hamwe na ithuĩ tutiugaga mutuhe Bible ngima. Tugaga kuringana na uhoti wanyu.
ona ungikorwo imagine ona kwi andu marutaga 1,200 makauga nie ndauga ni ndataura mwimbe muthambi verse 1 na ni eka wendo mwega itiguo tondu Kenya na Kenya cionagira da koguo ona ungiruta verse 1 urute chapter 1 urute ibuku rimwe urute mabuku matano no wikite wega koguo ni turamwihoya mungihotithio ni Ngai munyitanire hamwe na ithwe mututeithie kuringana na wira uria turutaga iguru ria gutaura kirikaniro kana kuruta kirikaniro na gukirehe kuria andu mari ni turutaga maundu metagwo programs iria citumaga andu maigue kigo kia Ngai gigikinya thiini wa miturire-ini yao na department iyo niyo tura represent muthenya wa umuthi iria irutaga missions na riu maundu mamwe maria twikaga ni ta macio twerwo guthomithia andu mathomo ma ngumbaru nigetha mahote kumenya uria mangithoma kigo kia Ngai undu uria ungi ni gukinyira ngurubu cia andu iria citangihota guthoma kirikaniro ta andu aria matonaga kana aria mataiguaga kana aria mena maundu mangi mangigiria mahote guthoma na undu uria ungi turateithia kanitha ni kuruta bibilia cia kwaria tucietaga talking bibles tondu andu mena maundu itumi nyingi muno cigiragia mathome kirikaniro koguo tukarehe bibilia ingi ya kwaria na hiyo ni nyonaga andu makimienda muno tondu ni ta huthu guthikiriria kuri guthoma riu uria twikaga na kanitha-ini ni kumuria mwibange ikundi na muhotage guthikiriria kirikaniro hamwe na mugateithania gukura kwiyuria twaigua atia ni atia tungihota gwika thiini wa undu ucio twaigua na mwathoma consistently to turamwira muthome from New Testament muthikiriria from New Testament to the last New Testament nigetha muthie kirikaniro kiria gikuru ni tukaga tugeka graduation tugakena muno hamwe na inyu na tukauga ni a Kristiano riu marugamite mangihota guthoma ona kirikaniro giothe koguo iyo ni program imwe na program iria ingi mwirira ni ingi etagwo trauma healing thaisi andu ni maragerera maundu maingi muno etiguo dio kana kou matura-ini manyu ni muonete andu mena maundu maingi muno maratuma andu magie na maundu ma kumathenia meciria ni muonete oguo na riu ri andu meyuragia atiriri kiuria ni atiriri kanitha ni atia ingiteithia hindi ria andu maga mwihoko ni kumoragira kanitha-ini tondu ni maramenya he Ngai hena mwihoko na riu program iyo itagwo trauma healing no ihote kumuteithia kanitha mugie na ugi wa uria mungihota guteithia andu tacio tondu trauma healing iteithagia andu mangikorwo magereire trauma na trauma ni irehagwo ni maundu maingi muno mahone ironda icio cia ngoro tugaga trauma ni ironda cia ngoro citangioneka mundu ungiciona na maitho no ucione na mitugo iria mundu araikara koguo program iyo no nyende muno mutungatiri kuri mututeithie tuone kana no tuke tumike guku then kwina program cia ciana thukuru na thukuru cia primary na thukuru cia high school iria tutwaraga nginya irikaniro tugateithia ciana cikure ciui uhoro wa Ngai koguo mungituhingurira mirango ndio thukuru ya cia hakuhi na inywe no tuke tunyitanire na inywe na tuone tungiteithia thukuru icio atia kwina program ingi ya youth na ningumerite thiini wa service iyo ingi etagwo it's a biblical leadership course iria tungienda muteithie ciana cianyu ciuke cithome uhoro wa gutuika atongoria metigirite Ngai bwana asifiwe gukinyia hau na Ngai amurathime ni tukenete ni undu wa gukorwo guku God bless you Thank you reke tu appreciate you God bless you so much Yes happy Valentine Ona ngoro ndonerwo ni mundu ira ugo muthi praise the Lord to Ngai ni akwendete na ngoro ndwendetwo ni mundu ni wendetwo no ni happy Valentine testimony hena nitwari na testimony Sunday last Sunday na he andu matumanire cia umuthi marutire umwe aretwo Winnie Junge waigwe Winnie Junge waigwe atumana 5,000 na Ann Kamau aruta 1,000 asie haha mundu wa utarutire testimony no wende kuruta tugire testimony yo ni wera tuteithia ni undu wa gukorwo tukihota guthie na mbere koguo ni wega anyone nigwenda gwete tundu tunini undu wa mbere ni ati umuthi ni tukuruta Dorcas Fund
nĩ pamphlet iria ndamuheire bookmark nĩ irauga ũmũthĩ nĩtwagĩrĩirwo kũruta Dorcas Fund, na tũgire Dorcas Fund nĩ ya gũteithia gũkinyĩra kũrĩa kwĩna needy cases, na ndeto ĩyo ĩthiaga na mbere throughout, gũtirĩ hĩndĩ ĩrũgamaga, na nĩtũkoraga twĩna shortage ya mbeca icio cia gũkinyĩra needy cases. He ciana tũrĩhagĩra school fees, he ciana handũ tuthiaga kuona rĩrĩa makwĩrwo, rĩrĩa marwara, na some cases even I go with food kũrĩa kũrabatara irio. Kwoguo nĩ tũkũmũhe kanya nĩgetha mũrute indo icio. Then Ash Wednesday nĩ Wednesday no tũroka mweri 18. Ash Wednesday. Ash Wednesday ĩtũmenyithagia atĩ nĩ twambĩrĩria ihinda rĩa Lent. Ihinda rĩa Lent nĩ ta kuuga nĩ ihinda rĩa kũhoya, na nĩtũririkana rĩrĩa Jesũ arĩ nĩgetha ambĩrĩrie huduma athire kũhoya. Kwoguo na ithuĩ nĩtũrabatara mahoya. Angĩkorwo Jesũ nĩ arahoya rĩ, ithuĩ tũtirabatara mahoya mũno. Kwoguo nĩ kũingĩra ihinda rĩa kũhoya, na arĩa mekũhota kũ-fast maga-fast nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa family citũ, tũhoe nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa matũhatĩrĩirie, tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha, tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri, nĩgetha Ngai atũiguĩre tha, na twĩrĩte atĩ andũ ake mangĩkenyihia mamũhoe na mahere mehia mao, nĩ akaigua gĩtĩ-inĩ kĩa igũrũ na ahonie bũrũri. Kwoguo nĩ ihinda rĩa kũhoya. Ash Wednesday service ĩgakorwo gũkũ thaa 3 on Wednesday. Noguo ti kuga atĩ Tuesday tũtirĩ na 1 hour. Tuesday tũrĩ na 1 hour, no Wednesday nĩguo tũgoka nĩgetha tũrĩe gĩathĩ gĩa kwambĩrĩria Lent, na tũcoke twĩhake mũhu, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kũhoya every day, na nĩtũgakorwo tũkĩruta twagĩrĩirwo kũhoya na njĩra ĩhana atĩa, nĩguo tũkeruta mũthenya ũcio. Thutha ũcio twarĩkia ibada ĩyo, arĩa me mũciĩ tũtwaragĩra gĩathĩ mũciĩ agathangari, na ajatha-inĩ nĩ tũkamatwarĩra gĩathĩ. Na warĩa marĩa Gĩtuamba na Rũriĩ tũkamatwarĩra gĩathĩ mũthenya wa Friday. Kwoguo tũnyite mũno date icio nĩgetha tũtarĩrie andũ acio. Nĩngũcoka ngwete atĩ nĩtũkũgĩa na ũhoro wa kuma nja ndagĩka 5 nĩ ũndũ wa registration. Registration ĩyo tũgerie kũ-complete. Tũngĩhota kũ-complete ũmũthĩ, the better. Na registration ĩyo tũreka, noyo ĩgatũteithia hĩndĩ ĩrĩa ngũkorwo ngĩruta certificate cianyu. Nĩ mũraririkana nĩ ndamwĩrire atĩ kĩrĩa cathedral rĩrĩa twetagio mbeca cia cathedral, tũrute 10,000 irũgamĩrĩre gold, na 5,000 irũgamĩrĩre silver, na 3,000 irũgamĩrĩre bronze, na 500 nĩ ndikatũgĩte ũguo. Kwoguo nĩ mwaririkana gũtirĩ ũndũ ndiganĩirwo. Kwoguo list ĩyo ya membership nĩyo ngahũthĩra, tondũ andũ arĩa marutire bronze nĩ ngamarora ndĩmekĩrĩre, na silver na waciangĩ othe, tondũ hĩndĩ ĩyo twakaga cathedral noguo tũrakaga annex, githĩ tiguo? Kwoguo ithuothe we shall be recognized with a certificate, na tũkahoerwo nĩ bishop hĩndĩ ĩyo na tũnengere certificate icio. Kwoguo make sure nĩ weka renewal yaku ya registration. Nĩ twanyita members. Kwoguo watigĩrĩrwo ũmenye ti niĩ ngagũtigĩrĩra hĩndĩ ĩyo, we nĩwe ũgakorwo wĩtigĩrĩire. Haleluya. Bwana asifiwe. Rĩu ningĩ twauma hau nja, no nyende please twambĩrĩrie kwĩbanga nĩ ũndũ wa All Zones Day. All Zones Day mweri 12 April. Na kĩrĩa gĩgũtũma nyende mwanjie kwĩbanga tene nĩ ũndũ maũndũ marĩa tũreka gũkũ tũtihotete kũrĩha quota.
na nä ndä rahå rä rä two thimå nä bishop ndikå må hitha aranjå ria kaä kå u nä kä må reka tondå ndarorwo register-inä ndä roneka ndirä hä te kä ndirä hä te kuota kwoguo twä bange twanjie kwä banga tondå kuota itå ya mwaka å yå tå rendwo milioni 3.2 merĩ rä u må thenya å cio wa Ozons Day nä cio ngakorwo ngä enda ithe tå tikå hota nä tå kå hota nä å ndå wa mwathani kwoguo nä kwenda ndä må he ndagä 5 tu må thiä nä getha mwä ke maå ndå macio na nä njå ä Ngai nä agå tå teithia na tå rä o hau no nyende ndä må gwetere aca ngå må gweterera hau tå kä rä kia ambai må thiä ambai må thiä thiä ina nä ndagä 5 peke yake Tumia wale mwehia niyo ira shufa na mauta akewa mauro ini maku akewa ila kiura oi mwani tagola Tama maithori makwa magwitekera utigwe mutumia umwe wari mweya nyoira shuba na maguta hakegwa maguru-inĩ maku agegũthaitha kiugaga woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata maithori makwa magũitekera ũnjigue mwathani ndagũthaitha
nyitana guoko Ngoria tugithiana rwimbo rau na mbere tuiguru kiondo ha nigetha turute Dorcas o tuikarite thi o uguo mundu arute kuringana na uria Ngai eguguteithia Dorcas tutigutangatha gukuruta kiria Ngai egukuhutia kiria ungienda kuhutia andu aria menide andu aria magite andu aria vulnerable Ngai aguteithie uria ekuhota tugithiana mbere na rwimbo rau ruraine ni wega Mwathani werire Samweli nduteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩ wega nĩngona Jesũ ndatũ
kumagio rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrokĩgocagwo nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Ũrongenda kũruta Dorcas through the pay bill ũkwandĩka ũgwĩkĩra namba ĩrĩa ĩ harĩa ũcoke wandĩke account number wandĩke Dorcas fund. Dorcas fund nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo kũrun throughout o rĩrĩa waigua nĩ ũkwenda gwĩka ũguo ũgeka na hihi nĩ we can improvise nĩ tũkũrora ũrĩa tũngĩ improvise handũ nĩgetha rĩrĩa rĩothe wenda kũruta kũheana Dorcas ũkaheana nĩ tondũ mabataro macio matithiraga ona rĩ. Kwoguo nĩ wega Ngai atũteithie na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kĩu gĩothe mwaheana. Nĩ ngũria Dorcas oke nĩgetha ndĩmwamũkĩre kanitha. Dorcas. Nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Mũirĩtu ũyũ nĩ angorete thĩinĩ wa obici tũkaranĩria nake na akanjĩra athomaga kanitha ũngĩ na rĩu nĩ atũjoinire kanitha ũyũ na akaigua ekwenda gũkorwo agĩthoma gũkũ na agĩtungatwo gũkũ na agĩtungata gũkũ na nĩ ngũmũhe nĩgetha arie ndigatuĩke nĩ niĩ ndĩraria tondũ no athiĩ na hau ũguo nĩ mũtungatĩri ugire ti niĩ. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Okay, kwa majina ni Dorcas Muthoki Kenneth Mugai wa Dhumbi. Vile niliingia kwa hii kanisa nilisalimiana lakini si kwa received. Ningependelea kukuwa received ndio tuweze kuendelea pamoja. Asante. Ni rĩu nĩngũmwamũkĩra na nĩegũcoka aingĩrio thĩinĩ wa mĩtaratara ya gũthoma kĩrathi nĩgetha acoke akĩigĩrĩrwo moko na tũcoke tũgĩgĩthiĩ na mbere wega. Dorcas niĩ Reverend Jane Wairimu Njoroge nĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa ACK St John's Mwemuto na ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican thĩ yothe andũ hothe ũrĩkora kanitha wa Anglican ũgatonya no kaigua you belong na ndakwamũkĩra on behalf of our bishop the right Reverend Charles Muturi Muchene na kwoguo ũigue nĩ wamũkĩrĩtwo in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Igũkagĩa mbugĩrĩrio na ũndũ gĩtarĩ ono gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo kĩgoco gĩkairaga ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yo nĩ ĩroreire. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Dorcas na nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kũmũhe wendo wa gũkorwo etanĩtio na kanitha waku nĩ mwana waku ũkwendete. Jehova Ngai tũgagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani manenda gũkorwo me rũũru-inĩ rwaku no matihotaga. Na rĩu ũyũ Mwathani okĩte na akaigua nĩ ekwenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩgetha Mwathani tũkũgocage twĩ hamwe tũgathoma kiugo twĩ hamwe tũgakũinĩra ona tũgagũtungata twĩ hamwe twamũhoera Ngai nĩgetha ũmũheage hinya mũingĩ ona ũũgĩ ona Jehova Ngai ũmũiyũragie na roho waku mũtheru nĩgetha ikarage ũrĩa ũkwenda na tuĩkage kĩrathimo kũrĩ ithuothe ta kanitha
ona ithuĩ tũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. God bless you. Yes, rĩu kahinda gaka nĩ tũkũheo kiugo kĩa Ngai. Nĩtũkũrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Joel, na nĩ ngũria tũkĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo rũmwe ibungo igĩrĩ njega tũmwamũkĩre nĩgetha atũrĩithi na kiugo. Oka kwĩ Jesu ndũkarege, oka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene agĩkwĩra tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Oka kwĩ Jesu ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, nĩrĩo rĩandĩke njĩra yake, nake kuga tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twoka magũrũ-inĩ maku, nĩ twahoya kũrĩithio na kũnyuithio nĩwe, twahoya ũtuĩke wa kũhingũra matũ maitũ ma ngoro, ũhingũre maitho maitũ ma ngoro Ngai, na gũgĩkorwo kwĩna roho ũngĩgiria tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaũregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We thank you and we glorify the holy name. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Kai tuikare thĩ. Good. Njĩtagwo Joel, Reverend Joel Gitau, tũthomaga kũrĩa Kenyatta Road Juja, na nĩ tũkenete mũno nĩ gũka gũkũ Mwĩmuto, tondũ njigua andũ a Mwĩmuto nĩ arathime, rĩu ngũka gũconfirm ũguo atĩ andũ acio nĩ ndona Reverend, andũ aku nĩ andũ arathime, so you are blessed people. Na niĩ njĩtĩkĩrio njanganye ruga ciothe, ndiathire cukuru, nichanganye kila kitu. So ũmũthĩ na ndutaga aya marutaga Bible Society, niĩ ndutaga bengi. Koguo angĩkorwo nĩ ũrona nĩ tũcemanĩtie handũ bengi, either Equity, Family Bank, Jamii Bora, Kingdom Bank, koguo othe no kũhe mũndũ arona mũndũ tuonanĩte kũ bengi. Tondũ nĩ ngwaria ũhoro wa kwambarario, wakĩambarario mbeca ciaingĩha na githĩ ndũgũgĩũka kwĩ Joeli. Ĩni ũke ngũgũrĩre broti ĩyo ĩngĩ, ũguo tũthiĩ mbere wega. Koguo ngoretwo bengi mĩaka 23 kuma 23 ĩyo nĩ 22. Koguo kũu nĩkuo ngoretwo na ngakenera Ngai, nĩ tondũ ngenaga nĩ kanitha wa twawĩtaga CPK, nĩguo gũkũĩtĩte Reverend CPK, wĩtagwo CPK, ACK, wacokire ũgĩtwa Ngai ACK, tondũ ngugaga naguo ngwĩra mayuthi kĩroko, niĩ ndahonokeire twĩ camp ya Kayo 1995 tuthiĩte camp ya yuthi, nĩkuo ndetĩkĩrĩire Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa. So I love Anglican Church so much, na kiugo kĩrĩa ndĩna kĩo mũthĩ na kĩrĩa Ngai arekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ atĩ mwaka wa 2026 Ngai nĩ egũtwambararia. Tera ũcio ũngĩ nĩ tũkwambarario. Tũgũthomaga kuma ibuku rĩa Psalms, nĩrĩo ibuku rĩa Thaburi 92 mũhari wa 10. Biblia ĩrĩa ndĩrahũthagĩra ĩrauga atĩrĩrĩ, we nĩ wambararĩtie rũhĩa rwakwa o ta rwa mbogo. Hallelujah. Atĩ mwandĩki wa Thaburi akaiga na akarũgama akaiga atĩrĩrĩ, we Ngai rĩ, nĩ wambararĩtie rũhĩa rwakwa o ta rwa mbogo. Andũ a Mwĩmuto no tũrũgame na tuge, even you as an individual, no ũrũgame uge atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, nĩ ambararĩtie rũhĩa rwakwa. Tondũ ndĩrona amwe aitũ nĩ a maitũ,
miaka nä thiangä te na githä kä u to kä rathimo amwe tå rä hä ndä tå rarera na githä kä u nakä o to kä rathimo na githä ciana itirathire cukuru na githä kå u to kwambarario that God he has uplifted, and the psalmist said he has uplifted the horn. Ngai nä ambararä tie bamĩrĩ citũ na nä kä o twä haha tå gä cokia ngatho ndona andå amwe makä ruta kinya mbeca cia testimony kuga atä rä rä it is true nä ma tå kä rä andå arathime tå kaiga atä rä rä tå kä rä andå ambararie tå rä andå ambara ĩni tå kä ambararä tio na hau kamåhari gake gakaiga atä rä rä tå kä rathimä two haleluya ithuĩ tå rä andå arathime tena å cio å ngä wä må rathime the second part eraiga atä rä rä nä å ndathimä te na gä keno haleluya twerwo kwä na maå ndå maingä må no marathumbå ra andå no na angä korwo mekuo ithuĩ andå a mwä muto ithuĩ tå rä andå marathimä two na gä keno that Ngai nä atå hete kä rä a gwä ka thayå wake the peace which surpasses human understanding thayå Ngai ona rä ngä ara rä kinye kå haleluya ona kwara ona economy yathiĩ kũrĩa arathiĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na no tuge mwĩaharo ya ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na maũndũ maingĩ but on top of that kĩrĩa kĩnene tũkĩrũgamia to maandĩko maratwĩra Ngai agĩtũrathimĩte na gĩkeno haleluya agĩtũrathimĩte na gĩkeno that ngoro citũ nĩ ngenu amidst the challenges ona angĩkorwo kwĩna mahuhũkania ona angĩkorwo kwĩna riũa ona angĩkorwo biacara citũ hihi nĩ hutia handũ but what we can say is that ithuĩ tũrĩ andũ arathime ona angĩkorwo tũrĩ agurarie tondũ ndatwarire ngari ĩthambio hwaĩ mũndũ wa car wash aragũthithia mbere ĩrekũnja mbone ngĩũkirio nayo twĩ hamwe koguo no korwo 2025 he handũ wathire ngoro yaku ĩkegũthi ũrakĩonire 2026 na ona 2027 na 2030 ũgũkĩona tondũ wĩna Ngai ona ũngĩkorwo wĩna ngura ĩni Ngai agĩũka akũhake twamĩtaga ndũũ ĩrĩa ya papo GV Ngai aragĩũka atũhake GV nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ mekuona mũico tũrĩ andũ ambararie hallelujah so what I'm saying is no ndĩraiga na kamũhari kau kangĩ karaiga atĩrĩrĩ ngĩonete thũ ciakwa ikĩhotwo thũ ciakwa rĩ ngĩonete ikĩhotwo he mũthuri my friend nyũmba yake ĩrarĩ endio mweri 17 nĩ Tuesday kana Wednesday nĩ Tuesday ĩno ĩroka ĩni agĩũkire aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ arahoire Ngai na Ngai arũgamia auction haleluya tondũ arigagwo kana nyũmba yake gũtwara ciana ciake gũtwara kwa brother yake kana gũcoka gwa ũkombora kana gũgũthiĩ atĩa na rũni nĩ rũremire kũrĩhĩka because of the economic challenges but he came and told me Joel God has done it Mungu nimepewa another 3 months to come and restructure the whole thing koguo Ngai rĩ ona angĩkorwo kwĩ maũndũ matũgĩtĩire rĩ ona angĩkorwo tũrendio Tuesday rĩ Ngai arotwĩka wa kũ-intervene aroka tuga gwitũ oka na ndageke atĩa maũndũ marĩa tũngĩkorwo namo Ngai oke he comes na asitumane akuje atuonyeshe njia nona harĩa tumĩte na kisuru gwĩtagwo kisuturu kana gwĩtagwo gũkũ ndikũĩ mũno twoka harĩa rĩ nyamũ ĩtagwo Google Map rĩ yatwĩra turn left o harĩa kĩanda turn left itina gũkũ twathiathia twambata na kũrĩa rĩ ndera mayo ibatĩrĩra ĩkuga tũtigĩtie kilomita 4 no rĩu ndona twatigie kilomita 12 tũtikĩũrire nĩ tũri gũkũ tũrathiĩ gũkũ onanga twerekeire ya mũthaiga rĩu ti mwĩ muto twarũgamia ngari mũndũ gũka hau na mũithikiri
twamurugamia riu guku mapu no tucigire thi ni mundu wa muithiki twaria mundu wa muithikiri atiri mwimuto ni naku atwira atiriri kiria mwikire ri ha mwigonyeire o ri mutingithiire o mungithire mwena uyu mundu wa muithiki niwe watuteithia mwico gukinya kundu kuriku niwe watuika murai na ithuĩ kũrĩa tũrĩte njĩra rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ thĩinĩ wa biacara rĩ thĩinĩ wa kĩrĩ Ngai atũtũmĩre mũrai mũndũ wĩna ithikiri a bicycle ũcio nĩwe ũkũmenyaga nje Google map yakĩremwo nĩ kũmenya mwĩmuto nĩ naku no mũndũ wa mũithikiri hihi aima mũraika ũrĩa tũgũtũmĩirwo oka na atuonia njĩra na atwĩra mwĩmuto nĩ naku na twakinya haha and we have arrived here 2 minutes before the first service and we were very happy na no igua ngari ĩrĩa tũgũthiaga nayo ndĩngũthia gũkũ no yaki Ngai atũririkane na Ngai atwambĩrĩrie na rũhĩa rwitũ rũtuĩke rwa kwambarario in fact hau angekugaga atĩrĩrĩ ndĩna hinya hetwo hinya the other version was saying hetwo hinya ta wa mbogo Ngai atũhe hinya na atũririkane Ngai eke atia twĩrĩga ikuũ kwandĩkwo ndiĩkane Karen with one of my colleagues akĩnjĩra atĩrĩrĩ Joel no igua mũndũ ũcio ahũrĩra thimũ ũrarehe bengi milioni 10 imagine mĩaka 5 mĩthiru nĩ niĩ ndĩramũheaga 100 rĩa kũrĩa sapa nĩguo kandai hau yanjĩrire my colleague my junior actually ucio ũrakũhũrĩra thimũ ũrarehe milioni 10 mama 5 years ago nĩ ndĩramũheaga 100 rĩa kũrĩa sapa kamwana kau akĩnjĩra tena kamwana kanini mũno I think he's 20 something ucio nĩ fairo yake ĩrakinyĩrĩ kĩo kĩu na nĩ kĩa last year but one gĩgĩtherũkaga ngoro-inĩ yakwa ati ucio huyo Joel najua ni Mruya huyo Joel huyo ni fairo yake imefiki no muthi tuhoe fairo citũ ciĩke atĩa eni twambarario tukaigaga ta Daudi atĩ rũhĩa rwakwa nĩ rwĩkĩte atĩa nĩ rwambararĩtio na tondũ ndĩrona andũ mena mĩaka haha some of them maũndũ marĩa waneka mama Ngai ndakanariganĩrwo nĩmo agamaririkana agakũririkana mũthenya ũmwe akwĩre atĩrĩrĩ akũrehere matega na agũtegere because he's God twanarĩha bithi twanarĩhĩra andũ nyũmba cia gũikara twanarugĩra andũ twaneka Ngai akũririkane na akwambararie one of my friends heana atũrũka tũkĩbũrũ ahũrĩire anjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ etheire wĩra 1999 imagine amũhũrĩire ira matirĩ maria kuma hĩndĩ ĩyo amũhũrĩire thimũ na amũtũmĩra I think 20,000 ira kuma 1999 mawega marĩa ũrĩ weka rĩ Ngai rĩ ndakanariganĩrwo nĩmo 1999 nginya thaa ici ndiũĩ nĩ mĩaka ĩigana sijui nĩ mĩaka ngapi no noko nĩ mĩaka ta 30 no fairo nĩ ya Ngai ũtakĩrĩ wariganĩra na Ngai agagĩkũrĩhĩra ona angĩkorwo agakũrĩhĩra through the kids Mungu akulipe na akulipe hata through watoto no korwo in fact nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia harerwo atĩrĩ haha he handũ hekugaga atĩrĩ kavasi ngwendaga mũno tũigue tũtanariganĩrwo ikarutaga maciaro ona irĩ mũkũrũ na igaikaraga irurĩte na irĩ na hinya and as we age and as we continue tuciarage maciaro ona tũrĩ akũrũ hata ikiwa tuko wazee namna gani hata ikiwa tutazeeka namna gani Mungu tuzaage mazao tupatage matunda ingĩkugaga tũkoragwo tũrĩ na ngogoyo whatever that is kĩgwa nĩkĩo gakoragwo na ngogoyo version ingĩkuga atĩ tũgathegeaga gũthegea ni kakitu kadogo kana pulizwa kana kuwa kakubwa tugathegeaga na tugaciaraga maciaro nginya tũrĩ akũrũ hata ikiwa tuko wazee bado tunazaa mazao Ngai atũrathime na atuhe mĩaka one of my customers okaga every morning
thaigirira ndagika ithano no miaka 84 years. Mimi siwezi kaa kwa nyumba Joel, niko naenda kazi karigwa tiri haya mundu wa 84 no athi wina nie day 50 niguo nokire. So Mungu atupe kibali hata ikiwa tutakuwa tumezeeka, hata ikiwa tutakuwa na miaka, tuendelee kuzaa mazao. My dad arahurukire kindu 80 something, kinya mwaka uria ahurukaga no aitaga mahiga ma gwaka. Kamuria woi nina nini last born ile maya namo ne make muthe ucio ni mundu uraciara maciaro nginya emoko hata ikiwa amezeeka namna gani, na tukoragwo turi aruru kurura kwari kuriku nigo cangamo niko no ranyita ora ndreiga kurura ni ugakorwo we miaka 80 no we 40. Andika mutumia uria turonete wina miaka 77 na tugicemania nake no mweci 77 no ne moruru. You know that pastor of that bishop ageni imagine mutumia ucio ne agenirie akiri 77 no ungirwa 50 utangigikararia ona ngithii na guku egugikate eguicogothwo no asa kuwet niguo ba atakirnie ndreiga kiri mandiko maraiga atiriri one mukoro ri akoragwo arure nena hinya atutagikura turakirega pio tugakoragwo tururite na turi na koguo Ngai athie na mbere agitwikaga wega ari new ngoro citũ ona ndindara notice yakwa ndi ngukinyite ku tuge atiriri Ngai nĩ athie na mbere agitwambararagia. God is uplifting us na wĩra ũcio mũikarĩte nake Ngai niĩ nĩ aranjambararia. Tumwĩre ta mũini wa rwĩmbo ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte 2025 akia Ngai tunakataa pahali uliniacha 2025 eno kile 2026 heni mwini wale bwa etagwo Samiro ngwariga ndukanjethe haria ki ndukanjethe ndigite irae mwathani nĩanjeririe andwara thabarĩ ya irathimo o muthenya kirathimo kia o muthenya we will be counting new blessings akia Ngai no kinya turathimwo tondu tukirikia na hau haraiga atiri ucio wonanagia ati mwathani ni murungiriru ati Ngai aguturathima ti undu witu ti undu wa Joeli no nigetha Ngai atuonagie na onanagie ni murungiriru that God is faithful in our lives, that biashara citu ni they will expand. One of my customers turataraga nake tukona from agura shares tukona for the last 3-4 months his shares have shoot up with that $1 million. Merigana no merigana shares yake cigakorwo cikurite na $1 million akiriguo turendo na ithui maundu maitu Ngai aturathime tukorwo tugithegea. In fact verse yenge kuga tukorwo tugikura. That's what God wants in our lives. Ngai arenda gutuambararia for his own good, for his own testimony. Na maundu maria magiragia tuthie iguru, the gravity nyamu twathoma cukuru yetagwo force of gravity. Force of gravity waikia mubira iguru uguo niguo migucagia nathi. Force of gravity iria giragia uthie na iguru no uthie kuria Ngai endaga uthie turegane nayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maundu mothe magithagathago maundu mothe ma aotasi cia kwanyu andu agicagi kianyu mathire magithinja nguku tumere thakame yao ni cinde ni thakame ya Jesu Kristo. We will prosper in the Lord. No nginya tuthie na no nginya at the end of the day as we cross 2026 ndahiga notice yakwa as we cross 2026 tugithie na mbere December tukaigaga hamwe na Daudi na tukairaga andu aria marigicanirie na ithui Ngai witu ni atwambararitie. That is the testimony we will give. Mĩciĩ itũ nĩ mĩambararie, biashara citũ nĩ nyambĩrĩrie, they have been uplifted. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩraiga
ona mathothanio ma language moka, we will be uplifted. Tuta from one glory to the other. Kuna ukikondu kunyita undu ungi, unyite kaundu kau kamwe tu. Ati Ngai mwaka wa 2026 God want to uplift you. Tutiriakaga kiria gorofa cia tutajishikilia hiyo mawe. Tuambie Mungu tumejenga broko ya kanisa. Tutuire tukomborete. Akiangaitwa tukomboi tena. Turakerutire reverend. Na githio no gituhura mbeca mio haha. Ati tugure nginya turne turacirutire. We will get hold of those mawe. Twere Ngai fine. Turenda nyumba cia gukombora. We want our rental houses. Gitiraingira wega. Rental houses ni nyumba cia gukomborithia. Biashara cito twina branch imwe turenda kuhingura ingi. Ukahuragira thimu ukajure Joel Kingdom Bank rate ya kuigithia mbeca ikinyite ku tondu kire nacio mundu raigithia mbeca ni mundu utare na ingi uyu amekura na amekunywa henya mutwetaga masro hirake of needs ria twari cukuru ni kuria kunywa haha thi Ngai aturute haha thi ha kuria na kunywa tukorwo ithuĩ turi andu kinya maraigithia mamirio tugiaka manyumba ta maya tondu ni turakire makanitha. Father, in the name of Jesus Christ, ni twashokia ngatho ni tondu ni waturirikania ati ni utuhete gikeno ni gukoretwo na maundu maingi no ngoro citu ni ngenu ni tondu we ni wotuhete gikeno ni undu waku we mwenyewe. Mwaka wa 2026 ni twahoya o uguo waiga no uguo muini wa thaburia igire ati ruhia rwake ni rwambararie. Ni twahoya Baba wambararie ngoro citu ciana gurara tukaga guthie kuria twagirwo guthie Baba ciana gurara ni undu wa maundu maingi na mathogothanio maingi moria moru. Ni twahoya kuhonio ni we Ngai ni twahoya Mwathani utuhe bandage no twake jiviere nyumana kuri we iria rio Roho Mutheru. May you bless us, O God. Amwe ni turahoera family citu Ngai utuika wa gucirogamia Ngai tugage atiriri family citu they have been uplifted, O God. Rogamia ciana citu, rogamia biashara citu, rogamia bũrũri witu, rogamia kanitha witu. Baba ni twakena ni tondu tukaiga atiriri ni uturugametie ti undu witu Baba no ni undu wa ritwa riaku. We thank you and we glorify the holy name of God. No maundu maria marehaga gravity magutugucia na thutha ni twaregana na mo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugithie na mbere angikorwo tuhetetie njira tutumire muraika Ngai uria gutwira atiriri guku nikuo turathie na tuhote gukinya in our destiny in you. We thank you and we glorify the holy name. In Jesus' name we pray and believe. God bless you so much. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Amen. Let's appreciate him. Let's appreciate him. Thank you very much. Nitukugatha Ngai ni tondu waku, ni tondu waku to encourage. Ni wa to encourage. Riu uri okuiguite ta nyihanyihiirwo twitikie Ngai ni areka undu mweru. Amen. Amen. Tukuheo rwimbo nigetha turehe muhothi wa kwiyendera. Atuire tana waerikana kuoya na iromo niguthaitha thu ciakwa cianyona gacikajuria kayurokagira iveite na nie ndigeriganirwo gucoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega na niĩ ndingĩriganĩrwo gucoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega amo mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe na niĩ ndingĩriganĩrwo
kũriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ĩni nĩ ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara njĩra-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũnia warĩa ũtu mũumbanĩrĩri njire ngoga yaku ĩroutagwo na niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka ĩni wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ĩni mwana ngĩenda kĩndũ he ithe etĩkĩtie atĩ ndangĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa mwana ngĩenda kĩndũ he ithe etĩkĩtie atĩ ndangĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa oine irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa acio irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa nake ithe nĩeraga mwana kĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩra terera niĩ wae nĩngũcokia ngatho irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa acio irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa nĩ ma mwathani irathimo wĩnacio citũ na nĩkĩo tũrakwambararia tũgĩkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kanya ka mwanya wahota gũtũne na nginya twaigua kiugo gĩaku atĩ na marĩrĩa tũkũrũgama twĩ nawe nũrĩtũne wĩira o ta ũrĩa waneire Daudi atĩ na manwambarĩtie rũhĩa rwakwa nĩ twauga nĩ wega nĩ ũndũ wa nginya ona kahinda gaka andũ aku nĩ matĩa watho waku na merutĩra mĩhothi ya kwĩyendera Jehova ũromarathima ũromeka maũndũ mega ũromambararia o toguo kiugo gĩa watũkinyeria mũthenya wa ũmũthĩ mĩhothi ĩno Jehova yamũkĩre kũrĩa guothe rathi kũnyitĩrĩra wĩra waku onekana-inĩ maũndũ-inĩ mothe no ngĩgeka ũguo ngumo na ũgoci no irĩgũcokagĩrĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi Tuikare thĩ hanini tuigue matangatho. Mũrĩega kanitha njĩtagwo Warira wa Wambui na mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa hamwe na marĩa tũkũmenyithĩtio reke nyongerere maya namo turaririkanio muthenya wa Jumaine service ya One Hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizens mugathoma gũkũ kanitha-inĩ muthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia othe nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩa dinarĩ gũkũ kanitha-inĩ muthenya ũcio wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8 na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni na mugacoka mukahoyo ni charity mwĩtĩkire gũtithia twarĩkia service.
athuri othe mugathoma guku kanitha-ini muthenya ucio wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 11 na nĩ mũrahoyo ona inyue nĩ chairman wanyu wa kama mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service. Nĩ tũrathiĩ na mbere na registration ĩno ĩrekwo nginya ciana iria ciothe ciĩ thĩ wa mĩaka 18 nĩ ciraihũria fomu, na ciana iria ikoretwo igĩũka Sunday school nĩ twamaheire fomu ĩhana ũũ, na magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcokia, na fomu ĩyo ĩracokio na ciringi 200 kũrĩ mwana oro wothe. Angĩkorwo ndwahotire kuoya form kana mwana ndakinyirie, no ũnyone after service nĩ ngũkũhe form. Angĩkorwo mwana waku e boarding, tũramũhoya aciari mwĩtĩkĩre kũmaihũrĩria form ici, na nĩgetha tũhote kuona data ya ciana iria ciothe twĩnacio thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Koguo please mwĩtĩkĩre kuoya, na matinacokia ũmũthĩ, manjĩrire nĩ mariganĩirwo, ndamũhoya ndamũthaitha mũkamaririkania gũka nacio mũthenya wa Kiumia. Thank you. Na nĩ ũndũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kĩhingũro kĩa annex, tũramũhoya aciari mũthenya wa Juma mũheage ciana cianyu rũtha kwambĩrĩria thaa 9, na nĩgetha twambĩrĩrie kwĩthagathaga nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ũhotani wa kũrĩkia nyũmba ĩno itũ. Ndĩna gũcokia kwa ngatho family ya Daniel Kongo Kimani kana rĩtwa rĩngĩ hamwe na mũtumia wake Magi nĩ mekwendaga gũcokia ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa mahoya na indo cianyu rĩrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa mararĩ na ũhoro wa gũtigwo nĩ mwana wao Cisco Kongo. Makauga Ngai wa moya mũrathime na mũthiĩ na mbere na kũmahoera. Kwĩna kĩmenyithia igĩrĩ cia ikuũ na ngũcithoma ũrĩa ciandĩkĩtwo. Family ya Peter Kivugi Gakonya kana rĩtwa rĩngĩ Menja nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Joyce Wanjiku Kivugi kana wa Mose, kĩrĩa kĩahanĩkĩire kũrĩa KU Jumatatũ mweri 9 thutha wa ndwari ya ihinda iraihu. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Gathiga Kĩhingo hakuhĩ na cukuru wa Gathiga Secondary School o mũthenya kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko, na nĩ ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathiga. Nĩ tũramũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ ũmũthĩ Kiumia kwambĩrĩria thaa 8 gĩthomo-inĩ kĩa macakaya, na tondũ kwĩna bill ya makĩria ya mirioni 1 nĩ tũgũkorwo na harambĩ kwambĩrĩria thaa 10. Nĩ twamũhoya mũtũnyitĩrĩre na wendo nĩguo tũhote kũhurũkia mwendwa witũ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU referral Jumatano mweri 18 kwambĩrĩria thaa 2:30, na mathiko kana service ya mathiko ĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Kĩhingo kwambĩrĩria thaa 5, na thutha mwĩrĩ ũhurũkio kwao mũciĩ Kĩhingo. Nĩ twakĩmũria ũteithio wothe na gĩtĩo twĩna ngatho. Ngai witũ arokirĩrĩria kũmũrathima handũ-inĩ ha family nĩ Peter Kivugi wa Gakonya. Nĩ mũkũmenyithio kana nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyfrey Kimani Kavaya wa Gathiga Kĩhingo kĩrĩa kĩonekire Jumatatũ mweri 9 thaa 8. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũke mũnyitanĩre na ithuĩ ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9. Gĩcira nĩ kĩmenyithia. Mũthenya wa mathiko nĩ mweri 17 Jumaine, na service oro nayo iyo igakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews Kĩhingo kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake o hau hakuhĩ, na nĩ ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathiga, na atumia magathoma rũcio Jumatatũ gwake mũciĩ hakuhĩ na cukuru ũcio wa Gathiga Primary. Handũ-inĩ ha family nĩ Joyfrey Mbugua Kavaya. Ngai wa moya mũrathime, mũgĩe kiumia kĩega.
nowe ũtanahota kwĩgweta na no ndĩmũhe kanya tu tũmũmenye tondũ ndĩraigua ũngĩenda kũmũmenya mũthuri ũcio kana ugĩte no wanyone harĩa nja tũgeithanie nĩ nyendaga kũmenya ageni mũno. Ĩmũhe microphone please. Kanisa na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa George Mulei. Mimi ni Mkamba. Nimetoka Makueni. Tuko Makueni Diocese. Nimetoka mahali panaitwa Salama. Kanisa na shiriki. Kanisa linaitwa Kalembwani SEK. Na kwa wakati huu niko huku. Tutaendelea kuwa pamoja. Nimekuja leo nikidhani service ya Kiswahili inaanza saa 4, kumbe nikachelewa. Na nikasema nimepata service ya Kizungu ikiendelea, nikasema nitangojea hata hii ya Kikuyu. Sasa tutazidi kuwa pamoja. Nashukuru kwa wakati huu tutazidi kuwa pamoja. Mbarikiwe sana. Bishop wangu anaitwa Bishop Matui. Referendi wangu anaitwa Richard Mudheni. Simbarikiwe sana. Neko sawa? Ibada ya Kiswahili yamba ya thaa 1:30 oke vaume toke. Praise the Lord. Jisikia umekaribishwa sana katika hili kanisa na tumekupenda sisi sote. Na ukitaka usome zote, unasoma zote, hata huku najua umeelewa. Na kiongozi wa ibada ya Kiswahili ako pale. Wapi Mukuria? Ndo huyo. Mukuria, make sure umesalimia John akitoka, muongee na yeye, si ndio? Vizuri. Kile tu nilikuwa nimesema nitataja tukitoka ni kidogo sana, na nataka tu niwaelezee ya kwamba zile vitu naendelea kuomba. Naomba, niliomba Vicar's table na nilipewa, na Vicar's seat nilipewa, Vicar's visitor seat. Mchungaji akikaa kuna mahali wageni wake wanakalia pale, mmoja pale, mwingine pale. Ningetaka hizo seat, sijapata. Nikipata mtu animbaie hizo nitafurahi sana. Coffee table, tungetaka coffee table kwa meza, kwa waiting room, na pia katika hiyo waiting room tungetaka hata sofa. Hata kwa room ya mchungaji kuna mahali ya sofa. Kwa hivyo tukapata hata sofa 2, tunaweza kusikia vizuri. Ile ya 3-seater, hatuhitaji ile iko na viti mingi. Ile ya 3-seater moja inatosha. Lakini kwa waiting bay hata hiyo 5-seater tunaweza ipokea vizuri sana na itoshee hapo. Ningetaka tupate boardroom seats, na tunataka 30 pieces of boardroom seats, na pia hiyo boardroom inaweza diranga Githweri ni undu uria, reke njoke Gikuyu ona dinamenya githie Githweri, na tone aranyita kuria boardroom kurabatara ite nyingi, ona makiria ma 30 ni irabatarania kuu, na PCC othe ni maragura o mundu giti, na ni ndira extend invitation kwe andu metagwo development committee. Kungikuwa wa development committee na ndui thiini wa PCC, I'm inviting you to buy giti kia boardroom, na kirauma ciringi 15,000 only, na giti kiu wagura hau thutha wakio hena handu kikwandikwo ritwa riaku, donated by so and so. Ungikorwo we nduri wa development no nawe ni uraigua ati no wende kugura giti kiu, nigetha ritwa riaku rikoragwo ri hau, na sample iguko vestry, ungienda guka vestry ni ugukiona giti kiu. Kwina 2 already iragurirwo ni athuri a kanitha aria maragurire maria mbere, ni ugukiona na nigikwandikwo handu very visible, nigetha ukamenyekaga onawe ni ugurite giti gia kanitha. Na ndirio hau ngeria ndeto icio, ni ngwenda turaria maundu maya ni maingi tondu tukuhiriirie muno kuhingura nyumba eno,
nĩ kũrĩ andũ marutire mĩrango na tũkiuga nĩ tũrĩandĩka ka plate ka thĩinĩ wa mũrango ũcio nĩgetha mũrango ũcio wonekage atĩ we nĩwe wagũrire mũrango ũcio, na tũkiuga atĩ ũngĩenda kũririkana aciari, mũrango ũcio wandĩkwo nĩ wa kũririkana aciari aku arĩa hihi mathire mbere, no wĩke ũguo. Na andũ nĩ magũrire mĩrango na ĩkĩingĩha gũkĩra mĩrango ĩrĩa ndarĩ nayo, na tondũ nĩ yaingĩhire, andũ acio othe nĩ ndĩrandĩka board of honor nĩgetha board ĩyo ĩkorwo ĩ harĩa hetagwo reception, ĩrĩkoragwo ĩ hau mũndũ aingĩra akona andũ acio othe magũrire mĩrango. Njuge nĩ njũĩ kũrĩ andũ magũrĩte ona thimiti, makagũra rangi, makeka maũndũ maingĩ to mũrango. Kwoguo rĩ, tondũ tũtigĩkĩandĩka Jane Wairimu Njoroge agũrire mahiga 5, Angau agũrire bucket 1. Kwoguo mwĩtĩkĩre o mĩrango tu noyo tũkwandĩka hau, no ngĩigua wĩ hau na no ende ona rĩtwa rĩaku rĩapie hau, ũrute ngiri twarutaga ngiri 25 within this week, kuma thaa ici nginya Sunday, rĩtwa rĩaku no rĩingĩre tondũ nĩ hĩndĩ marĩtwa mau marathondekwo. Kwoguo ũguo nĩguo kũhana. Nĩ ndĩrabatara dispenser 2, dispenser ĩmwe ĩgũkorwo kwa mũtungatĩri, neyo ĩngĩ ĩgũkorwo kũrĩa waiting bay, nayo nĩ yanyu, woka wetereire mũtungatĩri ũkanyuaga maĩ hau mahiũ. Nĩ ndĩrabatara lectern, neyo nĩ yarutirwo. Nĩ ndĩrabatara boardroom tables, nĩ ndĩrabatara secretary's desk, hau reception nĩ harabatara desk ĩyo na nĩ ya ngiri 40, na nĩ ndĩrabatara secretary's seat, gĩtĩ gĩa secretary nĩ ngiri 25. Kwoguo maũndũ macio nĩmo. Nĩ kũrĩ Reverend ũrĩa twĩtĩte ũmũthĩ arũgamire haha naria ũhoro wa translation of the Bible. Nauga andũ nĩ mateithagia that company to translate Bible. Nauga verse ĩmwe ĩtranslateagwo na mbeca cigana? 1,100. Na he mũndũ wanyire rwĩmbo akiuga atĩ nĩ aririe keki ĩkĩhĩtũka. Etirwo Gĩthae. No nawe nĩ ũndũ wa kwĩyaria gwake rĩ, nĩ aheirwo kĩ? No arĩa makirire rĩ, matiaheirwo kĩ? Reverend rĩu tondũ nĩ aririe rĩ, he mũndũ ũraigua nĩ agũtranslate ona ngoro nĩ nuthu verse. Nuthu verse nĩ mbia cigana? Ĩkuota ya verse. Rĩu ona ngĩkona rĩtwa rĩmwe ũgũtranslate rĩ, ithe ndũgũkĩrathimwo Bible Society of Kenya ĩkĩrathimwo. No ũngĩenda gũteng'era kĩrathimo kĩu na ihenya to mũtungatĩri nĩ yaririe, na nĩ ũru mũgambo warĩtio haha, tũcoke tũmwĩrorere o ũguo tũmwĩre athiĩ na wega. Nĩ wega ũguo kweli? Ũrenda gwĩka atĩa Maina tondũ nĩ warũgama? Kũrehe basket. Ndũkĩrehe basket na ũrehe ciaku cia verse. Waikia verse ĩmwe hau ũguo, wonie kĩbara nĩgetha athiĩ arute harĩa kũruta. Rehei kĩrĩa verse ona mũndũ angĩkorwo nĩ rĩtwa rĩmwe kũruta, kana nĩ ndemwa ĩmwe, ndemwa ĩmwe gũtranslate. Nĩ njũĩ nĩ mũhothete mũno. No rĩu mũtungatĩri ndangĩaria arũgame haha, acoke tũmwĩre atĩ wethiĩ na wega. Thank you. Ndĩ mũnini nĩ ndathiĩte ũhiki, ũhikia kĩtũ kĩake kĩngĩmwĩra ndirĩte, aratakwa magĩtheka no matiaheirwo, nĩ ũndũ wa kwĩyaria gwakwa niĩ ngĩheo keki baba, ndingĩkira rĩngĩ Ngai, ndingĩkira rĩngĩ Ngai, no ngũkwĩra kaba kwĩyaria Mwathani, kwĩre ũndirikane atĩ ndingĩkira rĩngĩ Ngai, ndingĩkira rĩngĩ Ngai, no ngũkwĩra
kaba kwĩyaria Mwathani ngwĩre ũndirikane kaba kwĩyaria Mwathani ngwĩre ũndirikane ndingĩkira rĩngĩ Ngai ndingĩkira rĩngĩ Ngai no ngũkwĩra kaba kwĩyaria Mwathani ngwĩre ũndirikane ndingĩkira rĩngĩ Ngai ndingĩkira rĩngĩ Ngai no ngũkwĩra kaba kwĩyaria Mwathani ngwĩre ũndirikane. Ngai mwene hinya wothe twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku na rĩu Mwathani wĩra ũcio twaigua ũrutagwo nĩ Bible Society of Kenya nĩguo ũtũmaga ona ithuĩ Mwathani tũhote gũthoma Bible na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ara tũkũhota Gĩthũngũ tũgathoma tũka-understand ara tũkũhota Gĩthweri tũkathoma arĩa Mwathani tũgũthoma na Gĩikamba no tũthomaga na koguo Mwathani injiri yaku nĩ thiĩte na mbere kũgerera the Bible Society of Kenya tũcokeria ngatho nĩ tondũ wao tũkahoya Mwathani ũmarathimage tũkahoya ithe witũ mwega wĩra ũcio marutaga mwega ũguo ũgĩthiĩ na mbere gũtherema o mũndũ wothe wa Bible Society of Kenya ũmũrathimage Ngai ũmahumbage riri waku na ũmaheage kĩrĩa gĩothe mabatario nĩkĩo ona ũheanage indo cia gũtũma wĩra ũcio wa translation ũthiĩ na mbere ona honge icio ingĩ ciothe iciarĩtwo nĩ translation cia Bible onacio Mwathani twahoya ithiĩ na mbere ningĩ Ngai gĩkĩ twaruta twahoya ũkĩrathime onakĩo nĩgetha gĩgĩthiĩ gwĩturanĩra na ingĩ Mwathani gĩtuĩke kĩrathime na mũndũ wothe waruta onake ũmũrathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũrũgamei na igũrũ. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe. Ngai aromũiyũkia, Ngai aromũtongoria, Ngai aromwarĩria ũtheri wake, aromwehereria nduma mbere yanyu, Ngai aromwehereria irĩma, aromũharaganĩria mĩkuru, Ngai ũcio aromũhotera thũ cianyu, Ngai ũcio aromũhe ũhotani maũndũ marĩa mothe mwĩkaga, aromũrathimĩra mĩciĩ yanyu, aromũrathimĩra athuri anyu, atumia anyu, ciana cianyu ona aciari anyu. Ngai ũcio aromũhoneria arĩa anyu marwarĩte. Ngai ũcio arorathima mawĩra marĩa mũrutaga ma biacara, marĩa mũrutaga ma kwandĩkwo, ona marĩa mũrutaga ma kwĩyandĩka. Ngai aromũrathimĩra atũme muone gĩkeno. Ngai arohutia ibataro rĩu we wĩnarĩo o mũndũ. Ngai aroririkana nĩgetha amũiguĩre tha na amũrathime. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Gĩthiĩi rĩu na wega mũkende Ngai ona mũmũtungatĩre. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩ ũmagitagĩra na tani mũingĩ
kumona ugocira gucokerera baba kumona ugocira gucokerera Hĩndĩ ndungata ciaku ciaimara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugocira gucokerera Ni Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona iũndũkĩra nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugocira gucokerera niĩ manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wĩtatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ kumona ugocira gucokerera baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugocira